Ekwirwa ya maraikirio ngono muthenya wa ira thutha wa mbica cia video gutambio nenda-ini cia ukinyaniria ikionania mucaina akihura muruti wa wira iboko ni undu wa gucererwo gukinya wira-ini. Umuthi ekwirwa ya ni makinyirio igoti-ini ria Milimani guku Nairobi kuria mahinguriirwo thitango cia kuhura na kunyamaria muruti wa wira no maregana na thitango icio. Mwena wa thitango ni wendekithirie ekwirwa ya mahingirwo thikũ 21 niguo thuthurio korwo warikirira no ihoya riri ritinaheanwo. Igoti rigiathana macokio igoti-ini muthenya wa kana niguo itua riheanwo kana ni mekuhingirwo thikũ icio 21. Ekwirwa ya makoretwo makiruta wira mukawa-ini wa Chezu mwena wa Kileleshwa guku Nairobi matari marua ma guikara guku bururi-ini na riu meguikara rumande ihinda ria thikũ 3 nginyanagia muthenya wa kana riria cira wao ugacoka igoti-ini. Cira uyu utanyitwo gugathikiririo Aramithi tariki 13 mweri-ini uyu turi kuri igoti rigatua kana ni makarekererio na bodi kana sha. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Gure.